Unasemaje? Ndauga atiriri, nasema salimie hawa watu. Si unajua Kiengei? Eh. Basi. Bwana asifiwe. Watu upande huu, Bwana asifiwe. Huko Yesu ako chini. Watu upande huu, Bwana asifiwe. Surudie upande huu, Bwana asifiwe. Wale wanijui naitwa kwa master ama Julius Nyambegera Mwaka ama Bwana Nyasuta. Huyu ndio Bwana Nyasuta na kwetu ni kule Nyantrago SDA kwaya. Mimi ndio Mugaka yule mnaonaga hapo hapo kwa safari gomu na muthenya wa mothe ndĩ gũkũ rĩu nĩkĩ kĩramũmakia. Ngima ya Ũndũ ũmwe ndarĩkia kũmenya nĩ atĩ Gĩkei mbere nĩ pore athuri arĩa othe twĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa ciana ũkũrũ-inĩ nĩgu ta rĩu Gĩkei atangĩaciarirwo nĩ baba wao tũtingĩrĩ gũkũ. Ĩĩ. Ũngĩrora maandĩko-inĩ tiga Jakubu aciarĩtwo gathutha tũtingĩmwĩta Ngai we Jakubu. Akĩrĩgu. Ũngĩrora andũ arĩa maciaragwo thutha na ti kũmena marigithathi no marigithathi na mũnjĩtĩkĩrie arĩa othe mwĩ gũkũ nĩ mũrĩ kaũrimũ keho tina mũhunjia na nĩ mũhunjia wakwa ndĩte nĩ ndatigana mohoro macio ndĩkara mũhunjia kush nĩ mũhunjia ete gĩtĩo mũno no ngorwo agĩciarirwo wa mbere baba wanyu korwo nĩ aciarire kangĩrigwo na tũtige kũĩ tondũ andũ arĩa magaciarwo thutha Nĩ maroka. nĩ mena kaũgĩ keho. Ta rĩu niĩ gwitũ ndĩ wa kenda. Ĩĩ, kenda kũhe mũtumia ũmwe nĩ mũrĩmuona. Tũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ tondũ ona gwitũ tũthiaga mamiakaga irio ũkariganĩra. Koguo andũ ahunjia arĩa mwĩ gũkũ ahunjia arĩa hete gĩtĩo Mwai na Reverend Evangelist Lucy nĩ ndĩramenya we haku kũringana na ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai ndũngĩcoka thitoo no niĩ ithuĩ twĩtĩkĩri tũcoke kũrute production ĩngĩ. Thengiũ. Asante sana.